Hakuhi mweri umwe muhituku kamiti ya MIARIO ya UIGUANO mwena-ini wa Azimio ni yarugamirie mĩario ĩno kwa ihinda. Atongoria a mũng'ethanĩro makiorota mwena wa thirikari ni kwaga guteya mamwe ma mendekithia mao. Na rĩu mwĩhoko wothe wa kwarahũra mĩario ĩno ũronekana nĩ mũthiru. Ngwatanĩro ya Azimio kianĩrĩra ciigana ni ciigana. There will be no more talks. Kama wanataka watu wa kuzungumza nao, kuna mawakili tutatuma huko. Kama wanataka kotini, kuna mawakili tutatuma huko. Lakini kwa wananchi, mnataka nini? Hebu semeni kwa sauti, mnataka nini? Kama hiyo ndio lugha wanaelewa, basi hiyo ndio lugha tutawapatia. Akianĩrĩra marĩa ngwatanĩro ya Azimio ĩkinyanĩirie, mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Eugene Wamalwa augĩte kũgathĩkwo kwa magoti watho-inĩ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 nĩ kĩonereria atĩ thirikari ndĩharĩirie kũrũmbũiya mateta mao marĩa makuruhanĩtie kũhũthĩria mũingĩ ngarama ya mũtũrĩre. Having imposed on us the punitive taxation measures contained in the Finance Act 2023, in complete disregard of our views, we declare an end to the bipartisan talks to which we had sent our delegation in the hope that Kenya Kwanza will show interest in resolving the pro-people issues, including the cost of living. Mamwe ma marĩa mathatirie mĩario ĩno rita rĩa kerĩ ni thirikari kwaga gwĩkĩra kĩrore irũa rĩrĩa rĩendekithagia kũrũgamio kwa mĩhang'o ya gũcaria makamishna erũ IBC hamwe na thirikari kũng'athĩria kũrũgamia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023, ũndũ ũrĩa atongoria a Azimio maugire ni wa kũnyũrũria mũthingi wa mĩario ĩno. Wakati wa kuongea umekwisha, it is time for. Inaonekana tukiregesha wanatudharau, tukikaza wanatuomba tuzungumze. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũikarĩri gĩtĩ mwena wa Kenya Kwanza mĩario-inĩ ĩno George Murugara ni ahete mwena wa Azimio mũkana wa mĩhang'o ya kũmba kamĩtĩ njerũ ya IBC gũtwarithio na mbere, angĩkorwo matigekinyia mũcemanio-inĩ wa gũtwarithia na mbere mĩario ĩno wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. It is the high time we either agree to proceed to discuss IBC in the bipartisan talks, or we allow the law to take its own course and process. This is because the country cannot be held to ransom as regards the recruitment of commissioners to IBC. Kama haitawezekana kuongea mambo ya kupata makomishina wapya wa IBC, tusikizane. Ile sheria iliyopo ni lazima sasa iweze kuendeleza shughuli. Murugara ugĩte ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ĩrahũthĩra mĩario ĩno gũthatia mĩhang'o ya kũmbwo gwa kamĩtĩ njerũ ya IBC na kũngĩkinya matigekinyia mũcemanio wa kiumia gĩũkĩte, mĩhang'o ya gũcagũra makamishna aya no nginya ĩkambĩrĩrie kũringana na gatiba. We will now invite the Azimio la Umoja bipartisan talks side of the talks to a meeting on Tuesday, the 4th of July 2023. By this, I mean, as the co-chair, I will be communicating with my fellow co-chair, the Honorable Otiende Amolo. Kamiti ĩno ya amemba 17 kuma mĩena yerĩ yombirwo thutha wa President William Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ũkinyanĩria gwetha kĩhonia kĩa mateta ma mwena wa mũng'ethanĩro, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie kũrũgamio kwa mĩrũrũngano, no rĩu ndariri ciothe ironania Raila na batoni yake maya gũcoka barabara.